Riri thĩ ng'ima ĩharĩirie kũingĩra mambura ma thigũkũ. Kanitha wa Jesus Winner Ministry Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi n'ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu Edward Mwai nĩ maharĩrĩirie mũthenya wa kũheana irio kũrĩ makiri ma andũ kuma mĩena ĩtiganĩte, makĩria arĩa maumĩte bamĩrĩ itehotete, na nĩguo kũmahe kanya na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Ikinya rĩrĩ rĩa tha rĩtacũkĩtio nĩ kanitha ũyũ, na nĩguo kuona andũ na makĩria etĩkia nĩ mona gĩa gũkenerera. Harĩ ndũmĩrĩri yake, mũtungatĩri Edward Mwai nĩendithĩirie Akenya othe thigũkũ njega na kũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Oho nĩorĩtie andũ maririkane kũiga mũthithũ wa mwaka ũkĩte. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Nĩndĩrakena mũno nĩ arĩa othe mauma kanitha-inĩ, nĩtũrahota kũhe andũ ngiri nyingĩ mũno thigũkũ, na ndacokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũngĩ nĩndĩramwendera thigũkũ njega ya Christmas na thabarĩ njega, na kũrĩa mũgũthiĩ na makari mũmenyere ngari cianyu, na mũkĩmenye Januari tũragĩcoka, kwĩna ciana cigacoka cukuru, ona tũrakĩbatara kũrĩa mũtigathiĩ kũrĩa ciothe igĩthire. Nĩtũgacemania Januari. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Arĩa mamũkĩrĩte irio nĩ macoketie ngatho nĩ rĩciria rĩrĩ, makiuga nĩ ihinda rĩega rĩa kũririkanwo, kuona nĩ magũkorwo na gĩa kũrĩa rĩrĩa arĩa angĩ marakũngũĩra gũciarwo kwa Jesu, na thigũkũ yao nĩ gũkorwo ya gĩkeno. Kwa jina ni Mama Lucy, na tunashukuru Bwana kwa vile tumepatiwa chakula cha kukula cha karibu wiki mzima. Tunashukuru Bwana kwa hayo. Mungu abariki Mwai, Mungu amuonekanie, Mungu amfanye aende juu kabisa, na ajage kanisa ingine kubwa ambayo tutakuwa tunatoshea sisi wote. Naitwa Margaret na Gertrude na Kasirie. Mimi narudisha shukrani ya ile chakula tumepewa na hii kumaliza mwaka mzima. Narudisha shukrani, ninasema Bishop Mungu ambariki. Harĩ twajĩtagwo Solomon, na nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio Mwathani acoka gũtũririkana. Gĩtũmi nĩ tũĩ nĩ Ngai wĩtha na nĩ Ngai wa ma, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa indo icio acoka gũtũhe Baba, tondũ ti ithuĩ twehe nĩwe watũhe. Nĩ ũndũ wa ũguo no njoke gũcokia ngatho na njuge nĩ wega, ona arĩa angĩ matarĩ Mwathani acoke kũmongerera, na nĩkĩo ndakiuga nĩ wega na njuge nĩ ngatho, ona nĩ ũndũ wacio macoka gũtũririkana, ona macoka gũtũhe. Nĩ ngatho nĩ ngatho. Ngĩribotera Kĩheo TV, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Mwangi.